Wabici njerũ ya motungata ma migunda mwena wa Kamwangi Gatundu ya Rũgongo nĩ hingũrĩtwo ĩgĩtanywo kwara aikari mũrigo mũnene wa gwetha motungata maya kũraya ta Thika na Gatundu ya mũhuro. That the registry is already operational. Watu tayari nimeona hapo page kadhaa tangu Januari tulifanya testing, tukasema hatutaki kukuja mbele ya tujue the work is fully going on. Hapa tuko na sections 30 za registration. Section 1, 2, 3 up to 30. We have over 30,000 title deeds ambaye tutakuwa tunahudumia hapa kwa wakati huu. Minista wa migunda na waki Alice Wahome augite makiria ma migunda 30,000 gicigo-ini giki nio irarutirwo wira wabici-ini no. Lakini wakora wa mashamba ardhi ni wengi na wanakujanga na goodies ya pesa kidogo kidogo. They must avoid any corruption deals. They must work diligently and they must deliver. Si kukaa hapo na makaratasi, kuja leo, kuja afternoon, kuja kesho, kuja nini. Hiyo ikifanyika mwambieni Kororia registry haiendi mzuri. Mũmbunge Njoroge Kororia na mũruna we wa Thika Alice Ng'ang'a makiuga atĩ wabici ĩno nĩ ĩmwe ya wabici iria ihingũrĩtwo Gatundu ya Rũgongo arĩ hamwe na Huduma Center itanya arĩ kũgacĩrithia motungata ma thirikari kũrĩ mũingĩ. Tumekuwa na shida kubwa sana hapa ya mashamba. Tumekuwa tukienda safari ndefu sana pale Gatundu South na watu wetu wamekuwa wakichoka, na saa hii tunafurahia kwa sababu hatutakuwa tunaenda mbali, tutakuwa tunakujia title deeds zetu hapa. Mzazi akitaka kugawa shamba yake atakuwa anakuja hapa Kamwangi. Kuongea ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Ukweli mbele ya Mwenyezi Mungu. Mlikuwa mnaendea birth certificate Thika? Mlikuwa mnaenda maneno ya mashamba Thika? Mlikuwa hema. Hii ni Huduma Center iko hapa. Ihinda-inĩ rĩu nĩ morĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyita thirikari ĩrĩa ĩrĩho mbaru. Tondũ twakuhĩrĩrio mũndũ abatara ũndũ wa mũgũnda kana search kana ũndũ wa title deed kana ũhoro wa kuona registrar maũndũ mau mena ithuĩ rĩu haha tũratũrĩte tũthiaga tondũ rĩngĩ ũgakorwo ndũrĩ na mbeca na nĩ ũheirwo appointment ya kũgĩra kĩndũ kĩrĩa ũrenda thĩinĩ wa wabici icio, ũgacoka ũgatũra ũthiaga rĩrĩ rĩngĩ ũgakorera indo ciaku nĩ ciorire. Wabici ĩno rĩu ĩrĩkanĩte nĩ gũkorwo ĩkĩhũthĩria aikari a Gatundu ya Rũgongo thabarĩ ndaya cia gũthiĩ gwetha motungata ma mĩgũnda. Ngiribotera Inooro TV kuma Gatundu ya Rũgongo kaunti-inĩ ya Kiambu, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.